Riu Samidoh niakanite mwaki na njira itari yonekana na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo agĩũkĩrĩrwo na kũigĩrĩrwo igenyo atĩ kwahoteka gũkorwo niwe wi behind thitango ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩigĩrĩrwo aini aya angĩ a Waithaka wa Jane na Jay Salim na Tony Young. No mũno Waithaka wa Jane, mũthenya wa ira Waithaka wa Jane arakorirwo akiumĩra na kuga atĩ nĩakorwo agĩthitangwo nĩ aini erĩ, aini a hau gabere, na thutha ũcio rĩu arũmĩrĩri maratigwo makiuga atĩ who is behind it, it must be a fellow artist ũrĩa wakorwo akĩiguĩra Waithaka wa Jane ũiru na koguo agĩkorwo akĩmũthita. And there is one specific Facebook user ũrĩa ũrakorirwo agĩtanja Samidoh na rĩtwa na kuga atĩ ũyũ nĩwe wĩ against Waithaka wa Jane na success ya Waithaka wa Jane, na koguo ũyũ nĩwe ũngĩkorwo wĩ behind thitango ĩno ĩrakorire Waithaka wa Jane, na arakorwo agĩtanja Samidoh na rĩtwa. In fact, he shared a post on Facebook akiuga atĩ nĩ Samidoh, na arakorwo akiuga atĩ but who do you think is against Waithaka wa Jane success? Kama si Samidoh ni nani? And this was a public post. Of course, andũ aingĩ mũno marakorwo makĩmĩona, ona nginya Samidoh mwenyewe arakorwo akĩmĩona, na akanĩte mwaki mũno, aihũrĩte nĩ marakara maingĩ mũno, kuona atĩ he mũndũ ũrageria kũmũkuruhania na thitango ĩno ya Waithaka wa Jane, akiuga atĩ he's the one who is against Waithaka wa Jane, na Samidoh aihũrĩtwo nĩ marakara maingĩ mũno. Of course, just like anyone else would be, gũkorwo ũkĩigĩrĩrwo kĩgenyo ta gĩkĩ gũtirĩ mũndũ angĩkorwo ahorerete, aca. Samidoh arakorwo akĩmũcokeria na ũru mũingĩ mũno, aihũrĩte na marakara maingĩ mũno, na gũkorwo agĩcokeria na gũkania mũndũ ũyũ ũrakorirwo akĩrekereria ndeto ici. Samidoh arakorwo akĩmwĩra atĩ we kĩhĩta nduta kanua-inĩ gaku ndagũthaitha. Samidoh aramwĩra ma atigane nake, for one atige kũgweta rĩtwa rĩake na atige gũkorwo akĩmũigĩrĩra igenyo ta ici. Na thutha ũcio mũndũ ũyũ arakoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akĩigĩrĩra Samidoh, akĩgweta Samidoh na kũmũkuruhania na thitango ĩno ya Waithaka wa Jane, akiuga atĩ he's the one who is against Waithaka wa Jane's success. Nĩ arakorirwo agĩtharia post ĩyo, na andũ maratigwo makenete mũno kuona Samidoh agĩtetera na njĩra ĩno, kuona atĩ ndagwĩtĩkĩra mũndũ amũhake macũrũ, mũndũ athũkie rĩtwa rĩake, na mũndũ gũkorwo akĩmũigĩrĩra igenyo njũru ta ici.